ngatho cia mwanya nĩ gũcagũra Gĩkũyũ Community News na gũthiĩ na mbere na subscribe na nginyagia gũcoka gũkũ nĩguo ũkorwo ũgĩtaũkwo nĩ marĩa marathiĩ na mbere. Tũraria ndeto cia Wambui wa Mwangi thutha wake gũtanahĩrwo na kana arauga all has been going well. Ririkana Wambui wa Mwangi kĩanjĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ akorirwo akĩrathimwo na kana ga kahĩĩ, kana kao ga kerĩ, na nĩ akonfirmĩte akiuga maũndũ nĩ marathiĩ na mbere wega. Wambui nĩ mũtumia ũmwe twendete mũno kũhĩtũkĩra inspiration stories akoragwo agĩka thĩinĩ wa page yake ya YouTube nginya kũrĩa gwa Facebook na kũhĩtũkĩra marĩa ekĩraga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. No tuge she is a proud wife wa mũthuri ũmwe wĩtagwo Jona. Kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ wa August, Wambui nĩ atanahĩrwo na kana ga kahĩĩ getagwo Asha, na hamwe na mũthuri wake nĩ marĩ kana kangĩ ga kahĩĩ getagwo Jabali. She is also a journalist na nĩ twanamwona gĩthoma mohoro ma TV-inĩ ngũrani, koguo ithuĩ tũtaũkagwo nĩ rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. We are very proud of Wambui wa Mwangi. At one week ya ũreri wake nĩ augire atĩ a woman who prays for her husband to be a king is indirectly praying for herself to be a queen, na agekĩra hashtag ya baby Asha is 1 week old. Koguo ndeto cia atĩ maũndũ nĩ marathiĩ na mbere wega after gũtanahĩrwo na mwana wao wa kerĩ, it's very true. Mũthuri wake wĩkaine ta Kĩmani nĩ onekanaga gũsupport nyina ũyũ wa twana twĩrĩ mũno, and he never shies kũmonia wendo publicly. Na rĩrĩa Wambui atanahĩirwo na kana kao ga kerĩ nĩ ekĩrire tũbica mahũrĩtwo na mũthuriwe arĩ mũritũ, na mũthuriwe agĩcaption mbica ĩyo akiuga how beautiful we look together Mama Jabali and Asha, we thank God, na agĩkĩra love emoji. Wambui atanahĩirwo na kana ga kahĩĩ and she has managed kũiga ũreri wake somehow private, kuona nĩ hinya mũno gũposti mbica cia her newborn. Even during the entire pregnancy journey she remained very private, though nĩ athiaga na mbere encourage atumia na nginyagia gũshare stories cia atumia arĩa marathiĩ na mbere na thabarĩ yao ya pregnancy magĩeterera gũtanahĩrwo na ciana. Following mũtugo wa Wambui kwaga gwĩkĩra mbica mũno harĩa mitandao-inĩ ciake na mũthuri, ciake na twana twake, fans have been inquiring, na fans nĩ makoretwo makĩenda mũno kũmenya mũtũrĩre wa Wambui wa Mwangi ũrathiĩ atĩa. Kwĩna fan ũmwe wĩtagwo Mwĩkari Kĩome wathire na mbere na kũria Wambui how is the newborn doing, no Wambui ndakĩrire nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure no subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Tikũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Kwendera Mama Jabali and Asha ũreri mwega. Icio nĩ ndeto iria itukinyĩire gũkũ gwa Gĩkũyũ Community News. Thiĩ na mbere na subscribe. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Make sure no subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa. Tikũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.